netotigetie Nĩ gũtambio kũndũ kũngĩ kilomita 100 we kilomita 100 nĩ kakanyamũ kau ga gũtambio nĩ ta gũthiũrũrũkio ndĩ gũthiũrũrũka gathiũrũrũkagio kwa mĩaka ĩrĩ ya thirikari ya Kenya Kwanza rĩ ũhoro wa ũnyihu wa arimũ gũtigakorwo tondũ nĩ makandĩka arimũ aingĩ mũno to bridge the gap within 2 years. Manyitanĩire na thirikari ya Kenya nyitanĩire na thirikari cia kaunti nĩ gatigĩrĩra atĩrĩrĩ ciana iria athiĩ thukuru nyingĩ nĩ ciaheo irio na ciaheo irio thukuru nĩ athikĩrĩirie haha ndĩrekorereire tondũ aratarĩirie araiga atĩ kaingĩ ciana nyingĩ nĩ itirathiĩ thukuru nĩ tondũ wa kwaga gĩa kũrĩa. Rĩu kũgĩkorwo na irio thukuru na matigĩrĩre nĩ manyitanĩire na thirikari cia kaunti ciana milioni 8 ingĩona gĩa kũrĩa ciana icio nĩ ithiaga thukuru na ciongerere gĩthomo na cikorwo ciganĩire ciĩ thukuru. Mũndũ wa wĩra wa gĩkĩro gĩa thĩ rĩ awanakinya mĩaka 50 rĩ ruta wĩra kaunti yanyu uratwarwo kaunti ta kũraihu na kwanyu nĩ nĩ rutira wĩra kwanyu. Rĩu macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ĩno ĩgekĩrĩra na mũno mũno ndona thendi ciao nyingĩ cirathiĩ kũrĩa kwa ũrĩmi nĩkuo kwa ngirigaca. Ũngĩrũgama page 3 he mũini wĩtagwo Arakeli. Arakeli ainĩte nyĩmbo ta irĩkũ? I believe I can fly. I am a nigga. Haya. Nyĩmbo nyingĩ. Nyĩmbo nyingĩ. Nĩ arohirwo mĩaka 30 njera tondũ nĩ mũndũ mwaganu. Mĩtugo yake nĩ mĩtugo mĩũru mũno. Kũnyita twana. Wa mbere kwanja rĩrĩ he kairĩtu gakuire na ndege mũtino wa ndege no tikio gagĩtumire gakwĩgetagwo Alia. No rika kairĩtu kainaga getagwo Alia. Atumire kahenanie mĩaka nĩgetha akahikie. Thikĩrĩria evidence also was presented about a fraudulent marriage scheme had to protect Kelly after he feared he had impregnated Alia in 1994 when she was just 15 years. Imagine ahikirie kairĩtu ka mĩaka 15. Ararĩ mwaganu na kunyita atumia kĩa hinya na kũmahenereria na kũmeka kĩndũ gĩtagwo hypnotize. Nĩ ndũ ĩyo hypnotize nĩ ta kũmagegia ta kũmakegia kũgegia ini uko na mũndũ nginya ndarenda ũndũ ũngĩ onerwo nĩ nyina uma kunda ngiuma ona agĩrikũrũ nĩ andũ ao agacoka nĩ hypnotize hypnotize rĩu mũndũ nĩ arohirwo kuhorio curu miaka 30 miaka 30 ni mundu mwaganu aikorwo ndekuongerwo mahitia mangĩ tondũ ndegwe hena mahitia mangĩ mũkoiko rĩ mamweterire ongererwo mariekite rĩ akaimena 85 miaka 85 akaima njera agakorwo tu na president wa kaigana tugakorwo tuikarangĩte we tugakorwo tuyakuo 10 na kĩndũ tugakorwo tuthiangĩte baada aikorwo ũrĩa ũgũkanda gũthiĩ kana ũrĩa ũgũkanda gũthiĩ tamu igĩrĩrĩ tugakorwo na ingaingĩ tugakorwo nĩ ngakorwo hĩndĩ ya rĩu nĩ arakĩohirwo nĩgetha iwe funzo kwake na kwa wengine nĩ kile kĩrandakaria rĩ nĩ twana tũnini twana twa mĩaka 10 ũguo kairĩtu gakahenererio atĩ nĩgegũthiĩ kuo gagatuĩke vixen no gathi gũtuĩka vixen nĩ vixen nĩ wĩra rĩu no atikire tarĩ wĩra kũ dance nyĩmbo-inĩ cia yarĩ arũmũ nĩ arĩhagwo mũndũ no kĩine rwĩmbo-inĩ rwaku na arĩhwo na athiĩ kũrĩa gũthiaga no rĩu ũrarĩhwo no bado wacoka akanjia kũhamwo kĩmwĩrĩ agacoka hĩndĩ ya kũmahama kĩmwĩrĩ rĩ nĩ aroya video akoya video na rĩu menye itonga ici cikaga atĩrĩ tondũ gĩkĩ nĩ gĩtonga ũyũ nĩ mũndũ mũtongu akona kĩmansion gĩake atĩ ona gũtingĩragwo Uyakora riwa akite handũ gacoka akora andũ nginya thigari na andũ akawaida mationaga na mutimenya niki githia nake na mbere kuo taru arahingĩrĩria atumia 6 agĩka kĩndũ kĩretwo sex cult akaigĩrĩria atumia 6 nyũmba mũndũ ũngiuma rĩu nĩ warega 6 women okay haya icio cia ruto twaciaria wega twacihe justice haya tuthie page 6 nĩ mũndũ gĩtwa Raila Odinga araiga atĩrĩrĩ we will protect our votes but you must cast your ballot ationa arairia andũ arũmĩrĩri yake atĩrĩrĩ ona mũkĩnjĩraga ona ngĩmwĩraga nĩ ngamenyera kura cianyu rĩ no nginya mũcikie tũtinge protect kĩndũ hatarĩ mũkaumĩra kũmũikĩria kura nĩgetha agĩcigitĩre niĩ ngwendaga tũthiĩ Kiambu page 7 tondũ muthenya wa mũthĩ governor wa Kiambu Ndagĩtarĩ James Karanja Nyoro na nĩ ũmũĩ mũno nĩ gũkorwo akĩrugũria manifesto yake kana kĩoneki gĩake kũrĩa Kiambu grounds nĩ gũkorwo akĩruta wĩra ũcio Kiambu grounds nĩ ha nona harĩa ũgĩthiĩ na hangofu Kiambu golf grounds ndahona niho igongona rĩrĩ igongona inene mũno na Nyoro arauga nĩ arĩtie na andũ ka sub county ciothe 12 cia Kiambu na makamwĩra ũrĩa mekwenda na mawoni ma andũ a Kiambu nĩ mekorwo akĩmaneana ũmũthĩ na agĩtarĩria kĩoneki gĩake na ũrĩa egwĩka mĩaka ĩno 5 ĩroka akiuga nĩ Nyoro tano fresh
Nyoro wira wake uria muno athomeire ni ngirigaca ni urimi ni agricultural economist na nerega kuheo ngerenwa Njoroge as the best performing governor in Central Region. No ndo maundu maria arehire murimi Kiambu ri Nyoro no ko atongoretie niwe wahirwo ngerenwa yo undu mwega ni tuga ni mwega thirikari yake ni hete andu a Kiambu mbegu cia yae na ni undu cio Kiambu igatongoria no horo wa iria ni arandikire arimu anathari 1,200 marandikwo permanent eri ukiria permanent and pensionable na yanite mbegu na yanite fertilizer na yanite migurwa ni arutete wira mwingi muno wa kugaciria urimi kuria Kiambu niguo no Nyoro ndakire wika umuthi niguo araruguria manifesto yake ni kuri nangi maretha giti giki twina unau hena mundu gwetwo Moses Kuria mubuge wa Gatondo South, hena former governor William Gita wa Kabogo, hena Patrick Wainaina nawe mubuge wa kuria Thika, hena IT guru ni mundu gwetwo Mwende wa Gatabaki, Agnes Ndungu ucio ni rura muigua okidikwenda kwaria by the kiauru dimuonete na dimo igwete meta kiraine na ru of course Senator Kimani wa Matangi ni haha ni Joe Nyoro tondu anoka guku yes ni Joe Kabogo anoka guku ni Joe Moses Kuria anoka guku ni Joe Wainaina wa Jango anoka guku na ni Joe Mwende Gatabaki anoka guku na ni Joe Kimani wa Matangi anoka guku uyo gwetwa Agnes Ndungu dimuonete ni atwaririo nake aheo kanya riu ri ni ne interest Kiambu not cia ukirugama riu ndina choice yakwa andu atandatu njagure uria ngwenda korwo ni kwahotekeka no nyende guthie launch ino na thi launch ya andu acia giothe nigetha nyone ni iriku njega nditware ho thie nyithikiririe na karamu gakwa wajira ni hare Kiambu golf grounds ne to guthie gugithie ona je karamu thikiririe njoke thie ko ricio ngira launch thikiririe tondu yo nikio kihoto kiria kega nigetha ngitwitua ria kwa ri ngamenya ni kindireka wega guthikiriria andu othe ugathikiriria mundu auga atia riu no gitua itua ni ugakorwo na raithi na njira huthu muno he bata tuthiire Nyoro igongona riri hau iguru ri he muthigari uranyitirwo ugamba one mbica yo hau ri ni ya mundu gwitwo Martha Karua Raila Odinga's running mate agitwarwo handu keheri-ini handu he no gitiri thutha wa tia gas gututhuka no ndiraigwa muthigari tikwenda arendaga erari accidental tikwenda arendaga gututhura ni rwera no nake ni angirahurirwo muno ni andu ni angira ni ru andu magikamya ni accidental the police spokesman says the officer was beaten up by an angry wananchi andu mararakaria muno maramuhura no tikwenda arendire gucia ni gututhuka kiratuthukire toko ni manyamu expired no istirega kuhuthika no tutirega kuthira tia gas ndanyita endo alikana miaka na tutihũthĩrĩte tia gas toko ru ni guikara muno egeka ati tikwenda arendaga ma ndathoma story odona muthigari ucio tikwenda arendaga no ru kadoka no karehe stampede riu ri agikona ena page to page 8 Wajakoya ri ningi tucoke okuriwe aca ndenda gukwira ru hau hangi uria ucio ngedari arahania na manifesto yake cio mariganetie wamuona arauga atiriri andu aria maracindana nake manyitwo arenda Wajakoya anyitwo yone tigo ndiraiga David Wahiga Mwaura calls for arrest of rival nundu Wajakoya kuga turime bangi agirwo kunyitwo na nitukumeta araiga atiriri na kugati ni suspend constitution ya bururi kugati katiba ga bururi ni agatikarithio wira ri anyitwo aikio thiini wa Wajakoya na riu ni agetereirwo nake riri ni akaheana manifesto yake muthenya wa Jumatatu mweri 4 niguo haya ndeto cia Johnson Sakaja ntuguciaritie horo wigie githomo giake na nigukiuria muthuri ti muciri o maundu makigie na irefito kiario horo wa kioneki kiria mari nakio page 10 ri mwandiki president Uhuru Kenyatta na deputy wake William Ruto na andu angi aikiro itiganite ni matumite ndumiriri cia macakaya kuri family ya mutigaire Joe Kathy ni etago the godfather of print media ni mundu hetwo gitio muno ta mwandiki wa mohoro na ni arakwire na arathikwo ira tondu ni muithiramwe mundu aku athikagwo muthenya ucio na ni rakimuona ni rakiona mbica ciake cia mathiko no president Uhuru Kenyatta
deputy wake na andu angi matiganite ni amwe matumite kim ndumiriri cia macakaya hena ndeto njega cia Nyandarua page 11 haya Nyandarua fresh vegetable market to lower post harvest loss tuna thoko njoroge ene mane kuma kindu kiaga gwitu makoretwo arimi a Nyandarua ri makoretwo magiteanga magetha mao ni undu wa kwaga market na kwaga thito ya indo ciao iria ithukaga na ihenya tondu ngirora mboga ndingikara thikũ ithatu iteguthuka ona waru ni guthuka yani indo iria ikuraga kuu ni kindu kingithuka ni perishables riu makoretwo magite nuthu ya magetha mau mao riu maundu mao ta guthira ni turahingurire riri kindu kiretwo Vasha Greens Vasha Greens ni duka nene haria barabara-ini ya Nairobi guthie Naikuru yakitwo na unyitaniri wa riri wa kindu kiretwo Worldwide Fund for Nature na ni gukorwo ya mbere gukorwo ina kindu kiretwo KS 1758 compliance certificate ni ndu yo ni kuga ati ni gukorwo na kiria itagwatia certificate ya ikiro kia iguru ya gukorwo no yote kuruta wira ucio riu aya ari ni matwehereria broker mariuka gwitu makoya fresh vegetables mboga nyeni minji indo icio ciothe na gucokanyithanie arimi na thoko ha ni horo mwega twatonga na ari manyani citu igatuhe kindu tigo uguo kindu kingi gucokete ithie ni horo andu kuria irio ciina thumu andu ingi ni makuaga muno ni gukuaga andu makiria 400 mwaka mugima ndika ni Kenya kana ni thi yothe ni undu wa kuria irio iria tungiuga atiriri irio ciina poison cirimitwo na thina ni riri ciarimwo ri kahinda kare gakurimwo nenge gakinya thani-ini yaku ri contamination iyo ya gitagati-ini ikagia na poison riu koguo riu ni heko nyihanyihia giko kiria kigiaga irio icio koguo ndugu tigukona gathina ni turikie na page 12 ni kuratumirwo munene wa borithi kuria Nakuru to Peter Mwanzo ungemurora haha na kuruta wira uyu no hedi wake kuranyitanite kidogo no alikana mundu muthigari wakonetwo ngiri magana matandatu niwe no niwe rura atwarirwo kuu nigetha anine uici na haro ya gikundi kiria turagwetete uhoro wakio kiretwo confirm na tikimwe ndona ni nyingi ngengi kuu ni nyingi hena iri kwingi hena kiho kiretwo Mauki Nyuki Squad Gaza Jerusalem na Boston Brothers mundu gutwo Mwanzo ri no uratumirwo kuo ri arari kuria mwena wa Kasarani eta Kasarani sub county police commander riu arerirwo atiriri Peter Mwanzo we niwe Nakuru county police commander mikoro yo ina Ikuru ri ehuke na uyu ni ahana ni akuruta wira arahirwo ira ni Matiangi arerwo sasa ndio akeneo micinga ndio negero matharaita ndio ndio kirauni niki utari riu ri mikoreo tutikamigue no no rahurite atharuti wega no na hau nginya handikitwo ati hau gakona-ini handikitwo Mwanzo the new Mwanzo the new sheriff in town has experience the new sheriff na experience ya korona mizie ndo tegedo kuona na Ikuru gukwagira atia riu tayari ni na ni aria korona Ikuru etariri OCS station commander OCS no station commander ni OCS tamenya ni aria tunyo bia ne meisio na tiko ndakwira riu ni unatia kinamiria muici urageria kuya afitha ni amwe imagine muici kwaga imagine muici kwaga athoni agethi kuya afisa ne yeto ne muici thimu ne anayo ngiri magana moire mahakire thimu yake makemuya ngiri magana tiko kwete herega hake kunyitana kidogo riu ri ni kurari na mucemanio munene muno na Ikuru wa mundu gwitwo Rift Valley Regional Commissioner Mohamed Maalim na the National Government Administrative Officers Nakuru County Commissioner Deputy County Commissioners Assistant County Commissioners Mashifu igana ria 40 Assistant Chiefs magana meri manaite yani security of ya Ikuru irari hau marari kuri Rift Valley Institute of Science and Technology na ni thutha witu Njoroge na hana ginya twigane ni nie nawe turaririe ndeto ici andu acio the maretwo mucemanio no yoguo ni nie nawe turaririe horo andu acio the maretwo mucemanio nigetha na Ikuru ifangwo uria yagireire na ne thutha wande to kuhithuka ate kwina ateti mena Ikuru maigete meici eno mikoreno atwajira kurari nao kou kurari na National Government Administrative Officers Nakuru County Commissioner Deputy County Commissioners Assistant County Commissioners 140 chiefs mashifu na 290 assistant chiefs marari atiriri gutiri mundu nginya guthie rutha kudisha itare thiru nobody no igora
will not allowed to go on leave and or off ginya gukoma gutire urikoma mathaa meri uko until we are sure that the security issue is dealt with and go to the elections peacefully. Yes, once and for all. Na ikuru egia thayo mweru ginya gutire guthi off gutire guthi ginya rutha ona gutire gukoma gutire arakoma ki ginya marute wira no megutoria jabe ndina mwihoko na jabe no ireto Peter Mwanzo uyu ni athite kwa anoria aya alikana mundu etagwo na tembea one na marwa yone riu ni raimi iyo hatuthie page 22 na tulikia page 22 ni kurika turarikia page 22 ri iratutwara kuria Laikipia East niki kirendwo Laikipia East na ndona gwetagwo Tigithi Gobet Thigitho Umade and Nanyuki icio nicio wadire ithondekete county sub county no kana gicigo kia buge kia Laikipia East ndika nikuo kwa waigwa wanya wira haya rugo kuri gitura giki kina andu magucaniririe no rikane uria wendaga wagethaga omwe ni eheririo tendi wa primary cia UDO gwitwo kitwa aruguru ni acindirwo ni mundu retwo Ali Amin Dedi yatoire ko waruguru by the mwezi wathire ko ndimuonaga mitandao-ini anakaga mtandao-ini wole ira ko muhesh haya ni gitura kile kiguciriria andu kadhaa riu Al Amin Dedi niwe incumbent na no rarwira aratetera gitura giki na kiama kia UDA Mwangi wa Kionjuri wa TSP ri ona kene arenda giti giki kwina mundu retwo Rukwaro Anthony Rukwaro wa Kanyua ni arenda giti giki na kiama kia Jubilee Rukwaro ni arugamite no garigeni tigeni Rukwaro ni arugamite Laikipia haya kwina Philip Ndegwa wa Mwangi arugamite na kiama kiretwo TND kire kia thu wa mathenge kwe mundu retwo Simon King'ori Gachigua arugamite na ODM haya David Mureithi Maina Peter Mureu Mwangi Samuel Kiofia Mwangi na Dr. David Wangui Njoroge acio marugamite mari independent mathina maguku ni mariku ni horo wa maigete atiriri maraiga atiriri one of the problem ire koragwo ku ni horo wa uri andu maikaraga kuo mai gwithina wa mai muno mai in search of water matrekaga kundu kuraihu muno magicaria mai nyamu ni kitakatia nyamu na ikari cia githaka na andu na andu ni moragagwo muno ni nyamu na matire hago kana wici wa mahiu kidogo kuria indo cia andu migunda mwana wici wa mahiu ni koragwo ko kidogo guku ni gukoragwo na riri na andu megwitwo KDF barracks na batuku ya jeshi ya Ngeretha Johnny British Army Johnny units kogo kire guku Laikipia Air Base Laikipia Air Base gwiciria imwe no cio ni ndega ici tuonaga hende ya magongona cuma Laikipia haya najigwa noko gutigeko gukirwo muno ndikanigirikira ni guku ni kuikobire ya Matharaita ni kundu kugitagirwo muno icio tutiaragia muno haria tuigete riri agacuguma haria kahithitwo ni twakirwo atiriri ugithi kuku no uthio cerere kundu gitagwo All Pajeta Conservancy ndamiona Oldaiga Ranch iheo irio kuo no uthie Mount Kenya Safari Club no nyende no the Sportsman Arm and tens of private lodges tens ni getika mwe private lodges weru tarengi kundu tegutindo gicũthĩrĩrio ni andu kuri uri private lodges ciegoro ni tuone riri aire tura Mako TV ni page together tukeru Nairobi page 8 ya Paul page 8 Sirens on screen ni horo munene amware bakoragwo TV ni kana either ni ko act etigo ni ko muno ko act ni actresses hena mundu retwo riri Mumbi Maina akoragwo ku Mumbi Maina reke ndimurore wega niwe wa haha kwina ni Mumbi Maina haya tuna ugiretwo Claudia Nasibwa
Claudia na Sibwa. Twina Wito. Brenda Wairimo. Twina Sarah Ndanu. One de moigwete. Na twina Sarah Hassan. Ama ko makiakti TV ne. Ni ado ko act. Makona ifidi. Na si maiketie bere muno. Muno. Na marathondeka mbeca nyingi muno. They are making serious money. By the way, acting re titore na gotari wira wo maramari kana tari wira wa oro uguo. We mbeca re. Rutha icio na mundu rathi handu akarugama akaiga ni ndi muthaki wa mathako ma ngerekano kana comedy kana ki, and it is serious business. Tari uria witagwo Catherine Kamau Kate. Yomwe. Kate actress. Akire bere muno. Akire bere muno aragithondeka mbeca ciake. Catherine Kamau. Okay, na mathondeka mbeca andu aya. Na kibidi kire ko wiroragira rio tare TV ni. Ndiragira nyingi muno. Muno ndiragira ni dia Citizen. Ndiragira Sultana. Na mishine dogo. Na gike gitu gya kiria. No liro niwe no idagaria ne no liro kwa idagane bio. Na mishine dogo. Hado hashikanaga eka mushie kunyitanaga kidogo. Mwega. Central Cinema. Sio kaega muno. Riu mundu endete maundu ma acting muno ri ni mundu gitwo wa kuraya. Ona Ken wa kuraya. Ken wa kuraya maundu ma mathieta na kinakiri ma mera-ini yake. No nena igo ithako arathondeka. Ri muthenya wa rucio hau Kiamburu ndungiona handu kwitukira ri no tonye haria Das Bayern ukore mundu witagwo mundu particular. He muini page 11 he muini witagwo Bahati urarugama Mathare erika kuga ate mundu ramuhete milioni 50 atige kurugama no ndaratwira no ruga thitirori atirire who offered Bahati 50 million shillings. Lumwandiki wa gazeti na atige koone efforts to reach Bahati by the time of going to press to get more clarity on the claims were not fruitful. Ati maramucaririe atwire atiriri nucio rakuhete milioni 50 million atirigetha ndukarugame kuria Mathare. Number 2 korwo ne ararega kana kurathire ati tondu riri mushara wa MP turonio ni milioni 1 mieri 60 ni milioni 60 nduko huthirite kindu koguo ngikirengerwo 50 na ndukire chonjo gukira mu MP alafu ni na ndure na umakane ugathurwo. Yes. Riu ri nuro uyu urahete Bahati milioni 50 turikiria nigetha ndikira guku Nairobi wajira wi guku Nairobi umuthia ndi guku Nairobi twina muthuri ugwitwo Njoroge wa Muciri ni mutirithia wa Johnson Sakaja gwetha utongoria wa county ya Nairobi kana niwe running mate. Sakaja agikoya ri Njoroge wa Muciri tu gaikora akiri deputy governor guku Nairobi niguo na undu andu ingi mamwe Muciri wa Absa niguo ndiracokire kumenya wa gweta Muciri wa Absa mundu wothe ri akaririkana no amwita Njoroge wa Muciri andu ingi makarigwo ai no uyu no ri wa mwita uguo andu ingi ni maramuririkana niwe kama no turikire ho ni tharia thigire tuko tukiro horo wa Books of records ni riri Kamau tene hinde na nguhuthira ndeke mwe tugutariria nigetha ngwire mugeni uria twina kitawa wa Cira tene hinde ya githurano gya 2007 ri gwatwikire bururi wa Kenya nduri undu mwega nikio mabururi ma America na maria mangĩ mahenire mbica njiru muno yegie Kenya muno agio maundu maria moru andu a Kenya amwe maraikara me ikundi maraiga atiriri no tucarie maundu maria mega ma bururi ruma thitango ni ta Murang'a makoya maundu maria mothe mega ma Murang'a historical kuma riria Murang'a ya andu memenyire kana hiria kirira giukite magathondeka uhoro mwega ningi magathi county riu ni megukana tuone nginya mafuku macio na tumenye ni atia wega witu na kira tugitana githungu heritage maundu mega maitu neguo ira ni uraigwa ukiro tigiza ya ira gerare nduru